turagietha kwitukira 570 31 31 kwitukira 570 31 31 warega kiugo jaza nigetha wihotanire ngiri magana matatu na nijoetwo na muhotani Poli ni gukorwo gikimenyithia na nigetha atukorwo tugikenegera mbeca icio tugicokereria professor ndiramenya twina ndumiriri nyingi muno makiria tutumirwo ni andu no ni gwendaga tukorwo tugikimurika ndeto eno igimainie na miario eno iratanya gukorwo igithie na mbere kuri mwena wa Azimio na gatagete ka bunge amwena wa Kenya Kwanza na umuthi otugo twakorwo tukianira muheshimiwa naiga ni agitengera kuri athingira wa Iregi ni kuratanywo ni maukuru na magietha andu ao donio Azimio rediria andu mugwanja nigetha makorwo makiarira ndeto eno na kithia maria menamo medikithia maria marona gukorwo makihitana na maria mari na aheshimiwa kaga kuya ntono wake wa nginya he maundu akorwo akirega namo wazi wazi ni maundu mariko turatanya muthenya wa umuthi na moving forward bugene gukorwo gicokereria igikaro undu wa mbere twambe tucokerie ngatho mutongoria wa bururi na mutongoria wa mwena wa mung'ethaniro ni gwitikira uria tutoire tugaga ati maundu maitu mothe na tofauti citu ciothe cithuthuririo gatagati-ini ka mawatho maria turi namo to twithondekeire mawatho aikorwo ni turaigua tutiganire na mawatho macio tumacenjie namo nigetha tuhotaga guikara thi tukaraniria tondu democracy ya mundu muiruri twarirwo ni Mwalimu Julius Nyerere ati tuikaraga thi rugwa kamuti tukaria nginya tukaiguana tutikoragwo na option ya opposition ire kuagwo ati no nginya umire na hindi ya Mugikuyu imirire inde ya Iregi ikuririkana andu ni kunina na manina naga uguo mirurungano ya barabara ndi hindi ngitwithia mundu uguo mbere twambe tu recognize ati bururi witu ni wakinyukia ikinya na wakinyukia ikinya ati ni twetikira kwaraniria thiini wa katiba iria turi nayo na twacoka tuoya giikaro kiria githondeketwo ni muraia tondu ni ithuĩ tuthondekete bunge riku tukamaikiria kura uguo cio mari bunge kana ni senate kana ni national assembly acio othe nio tucagurite kuoya Millie Odhiambo kuoya Opiyo Wandayi na acio angi no ni haki tondu andu acio mathuritwo niki ni raia tukanu wanyita haya rucio ni undu wa mbere undu wa keri ni miario ikwaririria ki mbere hari maundu ma siasa na hari maundu matari ma siasa uhoro uria Raila araragia uhoro uramuhutia muno ni uhoro wa 2027 IEBC gugituika Ruto ni egwikira andu akiothe IEBC na tondu ahana ta muteti ena haki ya gwitigira tondu ni arakionire thirikari iheaga mundu wira uria uramirutire uguo ona IEBC ri egwikirwo andu aki a Kenya Kwanza uguo arari na legitimate concern no agira raia wa mu Kenya ati ndirathie streets nigetha IEBC ndikanekirwo andu othe a Kenya Kwanza gutiri mu Kenya ungiumira uguo IEBC ni body ya thirikari ni undu ucio no nginya urehe maundu mangi ma kuimbiriria uhoro ucio cost of living ri tikucia was a big agenda for Raila. In fact, una hindi no metikana ne Ruto ni ariganirwo agithie street hari thina wake hari yori ni acherera na acio angi macokio mawira-ini kahinda-ini gaka na rucio githuranwo ri IEBC andu ake makorwo kuo no na riri tirio rita ria mbere ria Raila ni ukumenya 2016 2017 hindi ria komaga barabara ni undu wa IEBC constitute kana kuririkana mirurungano ya gukoma barabara every Thursday yari guku Nairobi ndio Uhuru wa Kenyatta akoragia ndwagima mundu ta Kalonzo muthuri mugima ithe wa mundu tukumenya Raila ithe wa andu tukumenya atwikagia ati athuri rika riu marathi gukoma ramini riu uhoro ucio ukirehe thina muno no kihiyuha IEBC egutura agenda ya misuko tondu niwe rifari na ni gwitikanitio ati rifari uria tua ugu no wende mundu uria uratua uhoro ucio akorwo mwena waku ira eciririe ni egukire imu ati githurano gikiti kiega uhoro wa mbere wari kunyita andu a IEBC
na andu a IBC akiuga ana mari mwena wakwa aya angĩ marikira tari o maraikagia kura ona magikorwo ari umwe akorwo niwe mwena wa that's the most important no gutwara namba ya IBC ni kuonania atiriri uraturania andu acio nigetha opinion ikorwo iki yatukanite kana divided uguo IBC gwĩcia niwe gukorwo ya agenda ĩrĩa nene muno mbunge na uria Raila endaga ciama ciheo kamweke ga gucagura andu arĩa meguthii kundu kuriku na ithuĩ athomi tugaga gutiagĩrĩirwo rona hanini andu arĩa marĩ mwena ũcio makorwo marĩ ũteti-inĩ tondũ rĩu nĩwambĩrĩria gũthahia kĩgongona gĩkĩ gĩa gũikia kura tondũ warehe andu already moĩkaine uyu ni wa mwena ũrĩa no ũrĩa ni wa mwena ũyũ rĩu tondũ wathii thirikari cia America rĩ ona matirĩ ABC wathii kundu kuria kũngĩ gũtirĩ kundu kwĩ organization ta icio nyingi cirĩ kundu mabũrũri tofauti no mabũrũri marĩa manene nginya ta wathii China na Russia na kuria kũngĩ na Britain gũtirĩ ABC kindu kuria kũrĩ ni electoral law na electoral law implementagwo nĩ thirikari ũguo gũtirĩ andũ angĩ mandĩkagwo nĩ andũ arĩa marĩ thirikari no maruta wĩra ũrĩkũ na nĩguo tũragĩtũire mbere ya hĩndĩ ya gwagĩtuĩkire no nginya tũgĩe na independent electoral commission ũguo ũndũ ũrĩa mbunge gũkorwo ĩgĩthuthuria nĩ ũcio cost of living mbunge kĩaria cost of living nĩkĩo ĩ hau tondũ mbunge nĩyo yagĩrĩirwo gũtwĩra ũrĩa tũtagĩrĩirwo gwĩka ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka mĩario maragia nayo nĩyo coka kwa advice thirikari woni wakwa ũrarĩ atĩ na ndandĩkire Sunday nĩ twagĩrĩirwo gũka na maratathi matatũ nĩũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa Kenyatta ambĩrĩirie gũthondeka bũrũri ũyũ 1960s kwarĩ na mĩario mĩingĩ mũno o ta ĩno ĩkuo mĩingĩ tũkwenda gũtuĩka socialist tũkwenda gũtuĩka capitalist tũkwenda tuĩkie atĩa ĩyo mĩario ĩyo Raila arĩ mwena ithe wa Raila arĩ mwena ũrĩa Odinga mena Kagia mwena ũyũ naguo kwĩna mũndũ gwĩtwo Mboya na Kibaki na Kenyatta we mwene uhoro ucio wothe watuithanirio nĩ kĩndũ gĩtagwo sessional paper number 10 of 1965 ĩgĩtangatha kiuga ithuĩ tũrorete ũũ na tũrathiĩ atĩa arĩa maremanirwo na gũthiĩ ũhoro ũcio rĩ makiehera na kinya ũmũthĩ tũtũire na sessional paper number 10 nĩyo mũthingi wa bũrũri ũrĩkũ ũyũ niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ tũgĩe na sessional mbunge mũico-inĩ korwo twĩna sessional paper ĩraria ũhoro wa sessional paper ĩrari horo wa thĩna ũrĩa tũkũruta mũndũ wa kawaida thĩna-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũno strategies wa kerĩ tũgĩe na white paper kana sessional paper ĩrauga ũrĩa tũkũkorwo na bũrũri wĩna uhuru na haki tondũ haki nĩ yagĩte akorwo ndwĩna mamaguo kana tataguo wĩna hinya bũrũri ũkambĩrĩria kũigua atĩ we bũrũri ũtu waku wakorwo nĩ mũteti ta Professor Kagwanja kana ũrĩa ũngĩ no ũcio no ũngĩhũrĩra thimũ na wakorwo ndũĩ ũgakira gwaku nĩ kuonania bũrũri ũcio nĩ waga haki na mũico-inĩ twarie ũhoro wa ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthurana ithurano ici hau no IBC ĩrokĩra atĩ gĩthurano kĩrĩa gĩothe kĩrĩkoragwo kuo gĩgakorwo kĩna haki na nĩgetha mũndũ wothe agetĩkĩra na ũrĩa warega tũkamenya arega nĩ kũnũnũrĩka no gĩthurano kiuma kĩega tũkĩnyikĩrĩria Professor nĩ kũrĩ na mendekithia marĩa marĩ mwena wa Raila Odinga na maroiga ndeto ĩno ona ĩkorwo ĩgĩtwarwo nja wa mbunge na nĩgetha thutha ũcio kĩrĩa mekũiguithania gĩkorwo gĩgĩcokio thĩinĩ wa mbunge na agagĩkĩgweta ũhoro wĩgiĩ 2008 hĩndĩ ĩrĩa Kofi Annan makorirwo magĩkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte na kuiga we arenda mĩario ta ĩyo ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ũndũ ũngĩ nĩ hardliners tondũ ta rĩu ũngĩcũthĩrĩria karatathi nĩ ũrerwo ĩno karatathi ga Daily Nation nĩ karakwĩra ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa magĩcagũrĩtwo na andũ arĩa nĩ hardliners mũndũ ta Raila Odinga yarĩa makwĩrwo magĩcagũra kiumia kĩhĩtũku na ona arĩa maragwetwo thĩinĩ wa thirikari nĩ atĩ nĩo magũkorwo magĩcagũrwo ona nĩ andũ William Ruto na andũ makoretwo mena mĩrũgamo mĩrũrũ mũno makĩria tondũ tukĩra mũndũ ta Edwin Sifuna mũndũ ũgwĩtwo Ledama Olekina Enoch Wambua mũndũ ũgwĩtwo Otiende Amolo David Kosing Emilio Thiambo Amina Mnyanzi yani nĩ andũ arĩa ũraigua maruga o nĩguo tũrenda na ũrĩa Raila Odinga arauga nĩguo tũrenda na gũkũ ngĩmaigua andũ arĩa maragwetwo nĩ ta Kimani wa Ichung'wa nĩ andũ makoretwo mena mĩrũgamo mĩritũ na mĩrũrũ mũno makĩria no mĩario ĩtegũkorwo ĩgĩthiĩ handũ mĩario yagĩrĩirwo kũbangwo ũguo tondũ andũ acio ngĩmatigana thutha rĩ makarega kwaranĩria rĩ bũrũri ndũkaranĩria ũngĩoya andũ arĩa moderate megũthi maiguithanie rũciũ igue mĩrũngano nĩ yathi na mbere no aya tondũ
mekiraga ngo mwaki-inĩ rĩ nĩ ũmaitagĩrĩria maguta mwaki ũgĩa kanari acio reke makorwo marĩ handũ harĩkũ marĩrĩrie kĩndũ kĩrĩa ndĩreciria ũhoro wa Raila kuga atĩ tũgũcoka kũrĩa twarĩ nyamũ twetaga Serena process kokathura andũ haha magathi magaikara thĩ na kũrĩa nĩgetha mũgarũre katiba ũcio ndũkũhoteka tondũ we mwene nĩ ahotirwo na ahotwo na mwena wĩgiĩ kura agĩcoka akĩhotwo na mbunge akĩhotwo na senators na akĩhotwo na governors evidence iyo ĩho rĩu tiga rĩu we mwene nginya raini yake ya wathani no gĩathana rĩ ũkorwo we maũndũ macio othe streamlined Ruto agĩcoka akĩhũra siasa ingĩ na nĩ mũteti granted that nĩ mũteti akĩhũra siasa akĩoya andũ arĩa marĩ like minded nginya Jubilee 28 nginya rĩa 11 kũrĩa North Eastern othe akĩmagĩcoka mwena wake wa Kenya Kwanza ũguo harĩ handũ Raila oigaga mateta-inĩ make ati Ruto atige kũpoach no ndangĩtiga tondũ nĩ renda support ũguo na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ Serena process is out tondũ tũtirĩ na ngũi icio iria twarĩ nacio hĩndĩ ĩrĩkũ ũririkane hĩndĩ ya Serena process Kibaki na kura na mbunge 43 kĩama gĩake agacoka akanyitwo mbaru nĩ ciama ingĩ ciganona no Ruto ũguo twa Raila arĩ na 99 no no igua hau arĩ na hinya wa gũtindĩka Kibaki ithuĩ na twarega arĩa twarĩ hardliners ona twarega twacokire tũgĩtĩkĩra tondũ ĩkũrũndwo ndĩrega ruoro thengi mũno professor nĩ twinĩkĩrĩrie no tũkuona na mahinda mangĩ ma mwathani nĩguo rĩu niĩ no ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũnyita studio na Mheshimiwa Gakuya nĩ ũndũ wa mĩario twakorwo nayo tũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrehera mbura tondũ mũndũ nĩ ahoyaga gũcoka kariganĩrwo nĩ kuuga thengiũ wateithio tũrahoire mbura na mbura nĩ ĩrokire tũcoke tuge thirikari o harĩa ĩrĩ no nginya ĩngĩrora mũthĩni ũrĩa wĩ icagi-inĩ tondũ bũrũri witũ nĩ ũthĩnĩte kũrĩ ũrĩa wahana tũrari ũhoro wa kũremwo nĩ kũrĩha mĩcara hau tiho ndĩ niĩ ndĩ thĩna wa mũndũ ũrĩa ũrarara atarĩte mũndũ wĩna ciana ciake 2 kana 3 ciĩkĩte degree na itirĩ mawĩra mũndũ wetereire ciana ciaku ciume university ndũramenya nĩ kũ igũthiĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna mwĩhoko bũrũri ũngĩaga mwĩhoko nĩ wathira na mwĩhoko ũkoragwo wĩ mũndũ wa kawaida ũcio tena hinya ona kĩrĩkanĩro kĩerekaga mũndũ ũrĩkũ ũcio tena hinya thengi mũno prof no tũgũthiĩ na mbere gũgĩcira nĩ wega mũno makĩria Professor Peter Kagwanja hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia ndereti tũ ũmũthĩ na nĩgetha mwaro wa ng'etha ndĩmũnengereria mwaro mũthĩgia ũgwete oro wega na nĩgetha akorwo agĩthũtĩra thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ twakĩingĩra tũkorwo tũgĩkĩmenya maũndũ megiĩ wonjoria nĩguo ũrĩa ũkĩhana na tũkĩmenye nĩ mwena ũrĩkũ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũigĩrĩra kana twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhithia ciringi itũ mwena ũrĩkũ na ũrĩa tũngiuga haha tigũte maũndũ macokereria no tũkona kĩndũ na no wega ngũririkanio ka gũkũhe ngiri 300 kũhĩtũkĩra 570 31 arega kiugo njaza 99 na nĩgetha wĩhotanĩre ngiri